maturehagira ri bei irakorwo iguru thimo ri kana kindu kingi giothe kiraumaga na njari kirataxagwo kuringana na uritu wakio no riu thaici marauga kirataxwo kuringana na value per unit yako urathiururuka ino tauni urathiuruka ngina iratu cikaruta ndogo ugietha thimo aria macigira matigitwo matari na wiki tiga kwambateria thogora makiuga ta thimu yaumaga 10,000 mieri iri mihituku riu irauma kuma 20,000 niguo metigirie baita thimu iraumaga ta 50,000 thaici thiite ikauma kindu 60,000 ina 65 nona cio ni 15,000 ciongerereka tariu tuge thimu irokaga na 10,000 thimu thaici iroka na 15,000 ukwenderia customer atia kumwenderia 25,000 ni undu ucungiriirie nduka imwe ciiyukie mutaratara wa kwendia thimu na thire niguo maikare biacara-ini makiongerera ati kuhaica kwa dola iringithania na ciringi ya Kenya no kuhutitie thogora ino nitugeretie undu ungi uretwo lipa pole pole haria turetikiria customer oke ha nduka-ini as long as ndai na roni kana ndaikitio CRB no approve no ahote kuriha ri nituramwitikiria turihe thimu kahora kahora na kindu na mwaka umwe no ti customer ingi urakora magitikira tondu bado yage na interest ni arona ki hakiri na value hariwe no ni turagiria guthie tukimairaga ma adapt oretie thirikari irikaregerie mawatho ma kuruta thimu nja wa bururi itemi-ini ria kuhonokia biacara ici tikahuke na muingi uria ukoretwo ugiteithia kuhitukira thimu cia kiriu kuhitukira nenda cia ukinyaniria makiria andu ethi youth thiku ici youth marakenio tondu wa thimu kamera imira wega marenda thimu cina kamera njega features njega na thimu itarahanga riu thaici thimu iria irendekaga mbere ya internal memory ya 128 GB na kamera kega ati content creator kana mundu urenda kuyukiriria na kuonania biashara yake online thaici ndangiona thimu njega thaici atari na muhuko muibaibu riu thaici irorete 40,000 no thimu ya 30,000 thaici ni ndiendagia ciringi 15,000 18 riu mwana kio cirai na hau gicagiri urecira gikureithia ngukuri urecira gikurima nyeni ri ahuthire technology ya kiriu na nona ni guthoma na thimu YouTube naki riu thaici ndangihota riu ni ikare na thimu ina ari nayo ithathikiriri radio mambo amwe kana undu tocio na kuona bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria muingi ukoragwo uhimbiirie njira cia kiriu cio kinyaniria makiria hoka ni uhuthiri wa thimu riu ari othe marenda guthiania no ria technology irathio igicenjagia hoka ni uhuthiri wa thimu cia kiriu matiri na wiki tiga kwenjenjera mihuko-ini yao ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi tagwo Jenga Waboi thengio muno mundu gwitwo Jenga uguo niguo horo wa thimu ikaire koguo mundu amenyerere gathimu karia na kothe iko tamba tuikirie ona twacokererie turi na mangi maingi We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturetera kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangi mera sofashi ni shehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Ndigiri gwika mahitia mangiona hanini. Angihite munyoke moko-ini makwa. Ni ndikuhota kuhonokia prachi. Keke gegukorwo kiri gikeno. Priteterera wone uria ngwikira mask ino na ngutunye karani. Maundu ni maya meri tikwaga ina kwa ngoma na kiguo ndauga atiriri mwicirie horo wa maisha ma baadaye. Twacokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Uthuthuria uria wikĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩrimũ rwa KEMRI gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie gũcokereria kwa virus ya mũrimũ wa polio kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa ciana 6 cionekete na mũrimũ ũyũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ inyitanĩire na honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa yanjĩtie gũtabania mũcemanio wa kũrugũria makereka merĩ ma ũheani wa njanjo cia polio kũrĩ ciana itanyihiire milioni 7.4 guothe bũrũri-inĩ. Waithira wa Duatino harĩrie riboti ĩno. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩrimũ rwa KEMRI, virus ya mũrimũ wa polio nĩ icokereirie na ciana 6 kaunti-inĩ ya Garissa nĩcio cirĩ na mũrimũ ũyũ. Total of 6 confirmed cases of polio in the country. All cases have been detected in Garissa County from Magadera and Dadaab refugee camps. Riboti ĩno ĩrehete hahũ ĩrĩa ĩtũmĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka kambĩini ĩrĩa ĩrĩgĩrĩire gũtigĩrĩra ciana itanyihiire milioni 7.4
iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 guothe bũrũri-inĩ nĩ ciamũkĩra njanjo ĩno ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa polio. Kambĩini ĩno ĩgũtabanio na makereka merĩ icigo-inĩ iria ing'etheirwo nĩ ũgwati. Ikereka rĩa mbere rĩgĩtabanio tarĩki 24 nginya 28 mweri ũyũ kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Garissa na Kiambu rĩgĩkinyĩra ciana mirioni 1.8. Ikereka rĩa kerĩ rĩgatabanio mweri wa 9 na mweri wa 10 kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Garissa, Lamu, Tana River, Wajir, Mandera, Kitui na kaunti-inĩ ya Machakos rĩkĩrongoreria gũkinyĩra ciana itanyihĩire mirioni 2.8. Na kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muriuki, aciari nĩ morĩtio kwĩyumĩria na ciana ciao nĩguo ciamũkĩre njanjo kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati ũtarĩ na kĩhonia watua kũgũmĩra mwana. Na nĩ tũrenda ciana ciothe iria i below the age of 5 years nĩ mathii na aciari metĩkĩre mabewe polio vaccination nĩguo matige kũrwara mũrimũ wa polio. No menye kana karwarĩte polio nĩ gatuĩkaga paralyzed for the rest of their life. Kũringana na mũtabarĩri wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, o mwaka namba ya ciana iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ yambatagĩra na gĩkĩro kĩa 450,000 o mwaka. Out of 1.5 million births, 450. Second year, 900. Third year, more than 1 million. So we must stand for our children. We must stand for the voiceless to ensure that our children can be able to benefit from all the technologies, all the science, all the knowledge that we have at our disposal. Ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie gũcokereria kwa virus ya mũrimũ wa polio ũrehete hahũ ya gũcokia bũrũri na thutha, na nĩkĩo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ itiganĩte ciambĩkĩte kambĩini ya gũtigĩrĩra atĩ ciana itanyihĩire mirioni 7.4 nĩ ciamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa polio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Thengi muno Waithĩra na riboti hiyo. Kũngĩ na mwĩkũĩrwo wa ũici na njũragano mwena wa Soweto Njirũ nĩ oragĩtwo thutha wa kũng'ethanĩra na maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu. Obitha mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria gĩcigo-inĩ gĩa Kayole na Rwai augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta John Kamau ambĩrĩirie kũrathũkĩria maabitha a borithi rithathi thutha wa kwĩrwo eneane na ngucanio-inĩ ĩyo arathwo na gũkua. Macewandi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Thahabu Soweto Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya kerĩ nĩ kũratwĩka mwĩkũĩro wa ũici na njũragano matũra-inĩ ma Kayole ekwĩbithĩte mbere ya bithũkĩirwo nĩ maobitha ma borithi kuma Njirũ Sierra 1 na Soweto. Mwĩkũĩro John Kamau thutha wa kwĩrwo nĩ maobitha ma borithi ebeane ndaigana gwĩka ũguo na ithenya-inĩ rĩu nditumũrano gatagatĩ-inĩ ka maobitha ma borithi ĩkambĩrĩria iria icũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũrathwo rithathi na gũkua bau na obitha ũmwe agatigwo na nguraro cia rithathi kũgũrũ. When he was informed to surrender, he came out of his house firing, and as a result, as we are talking now, one of our officers is nursing gunshot injuries on his left thigh. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Kayole na Rwai ugĩte marekwo Kamau niwe wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa obitha wa ũthuthuria ceceni-inĩ ya Makadara David Mayaka mweri ũcio ũrathirire, na ũũ nĩ thutha wa kũbithũkia mũcinga na rithathi 12 na maciringithania makona mũcinga ũcio noguo wabũthĩkire. I can authoritatively say that he is one of them. In fact, he's the one who pulled the trigger to the officer. And that was the intelligence that we gathered from the border rider. Kũratwĩka mwĩkũĩro ũyũ akoretwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩragagia aikari matũra-inĩ maya na ciĩko cia ũici na njũragano gĩkĩbũthĩra bikibiki o ta ũrĩa mbica cia CCTV cionanagia atĩ obitha Mayaka arathirwo nĩ andũ atatũ marĩ bikibiki-inĩ thutha wa kũmũkora agĩcenjia kũgũrũ kwa ngari mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ na mũtumia wake. We still have one suspect who is on the run. He either has two options: to surrender, or we look for him, as we have done with this one today. And for those who are still thinking of engaging in criminal activities, this is my warning that we are after them.
borithi nĩ mabithũkĩtie mũbuko wĩiyũire thimũ mĩthemba ĩtiganĩte nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩro rĩrĩ mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City ũgĩeterera gwĩkwo ũthuthuria wa kũmenya ũboro mwĩgiĩ na kũrĩa aumĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Konge nakuo urugamiriri o ũndũ ũmwe na aruti wĩra a kambuni ya Royal Media Services nĩ manyitanĩire na mũhũri wa mbica wa kambuni ino Ephantus Maina igongona-inĩ rĩa kumagaria baba Peter Ben Macharia. Macharia ahurukirio muciĩ gwake mwena wa Gĩthabai gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na arahurukire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 kũrĩa aroĩkaine ta njamba ya ũrĩmi na mũndũ mwĩrutĩri na mwĩheani. Well versed with different areas still remains mystery to me. Wadwara Kiambu guothe twathie Nairobi ukanyonia tauni yothe Kirinyaga ukanyonia guothe, and that's how you bought us this land here in Nyandarua. We celebrate you as a caring, supporting and loving dad. We celebrate you as our devoted and encouraging preacher. Entire Royal Media Services, directors, na the management na entire Royal Media staff, tunaleta rabi zetu na tuseme pole kwa hii familia ya Macharia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ugathomithio ugutwika jorua wa nguo modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we nageri gutwika muthondeki wa thitima ugatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks, intake no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390 kana wĩkinyie Kiambu Petals Plaza. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Land. Ene oe gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukaguku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate, perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Washiro. Ndoro ari koka ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩre njega ya Max Pro Plus. Ciraruta iria mo. Teto nĩ weo. Arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Milk nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ irio
mbegu cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Neturagwitira Buroti Modhara hakuhe Thika Town kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway ni cia 40/80 na thogora wa mwanya wa ngiri 400 neni muno ndigaru na ire na mai na thitima ugu ni kwega muno gwa gwaka uikare ukana iyo ugie Buroti Kiambu County ni undu wa muthi na rucio hora 0717 500 100 Wigiro plot no twaro site visit Boma Link Concepts, dream it, own it. Nitwacokereria na riu tuthie mwe kwa mwe nginyagia iharo-ini. Alice Mutinda wa miaka 24 kuma kule kaunti ya Embu no muhotani wa shilingi 500,000 yuthine gia Shabiki Kaende Jackpot kiumia giki. Alice ule nyina wa mwana omwe ni murimi munini na hotanete thutha wake kuratha mbitika 11 wega hari 13. Riu Alice augete ekuhuthira mbeca icio kwaramia biashara yake guku akihinyiriria atumia na airitu kunyita itemi thiini wa giuthi giki niguo guthaka giuthi giki gia Shabiki Kaende Jackpot tuma kiugo KJP kuri namba 29 kifugu 6 na wahota gutuika muhotani wa 500,000 because ina give na Alice ameweza kugiviwa manze 500,000 manze, ndio hiyo mara hiyo imecome through, ndio cheki yako sister. Hii tunakupatia tu hapa na hapa mti yangu 5 hapana tusite hivyo, hata tuseme miti 500,000. Sema vizuri sikusikii. Congratulations manze, congratulations, yani umeshinda 500,000 Kenya shillings, yani 500,000. Congratulations to you manze. Eyo niyo kanocio niguo hotani uri ungiona thiini wa shabiki.com. Hotani uri ungi ukorwo ugigukinyira ona cihara ya thaa 3 ni hotani wa taukero mothi tukurikira kana tugutereta ciegi ungumania hari riboti irarekererio ni ruhonge rwa EACC na tukurora mabũrũri maria turigainie turigithanie ungumania guku bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri macio mangi muno makiri ma gĩtarũ kia Afrika tuikaire atia na bare yo ni gukorwo kihotanwo tucemanie wona cihara thaa 3 ni njĩtagwo mũriki wa mũcoki Muhammad Stanley Kenya jiori mumemerekia witu na ruthiomero tauni na njĩra ciako na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tucemanie wona cihara thaa 3.